ucio mundu urahirwo urari wake ni wira ungi mekuhingura na marathire marahingura wira ungi na maramuhe. Amen. Shaitani enda gu frustrate andu o riria urakinya ugakora murango ni wahingwo kana ukerwo murango ni wahingurwo ugithii ukahana tari mairia maria metagwo mirage mai maria tuonaga ramini uguo ukinya hau akora hatire mai na iyo frustration ya shaitani ni hote. Amen. Umuthe niguo tukurikiriria githomo tukoretwo tugithoma uhoro wa marriage, family and divorce. Umuthe tukwaria uhoro wa divorce. Jesu akiuga thiini wa Mathayo 18 makimuria ni wega mundu atiganaga na mutumia wake. Hau niho tukoretwo tukirora Mathayo 18 na Luke 19 na Mark 11 verse 10. It's the same thing. Makiuria Jesu ni wega mundu atigane na mutumia wake amuhe certificate of divorce. Jesu akimera kamutaiguite kuma kiambiriria obire mundu murume na mundu muka ari kindu kimwe na koguo muthuri kana mundu rume ni agatiga nyina na ithe oke egwatirire kwi muka nao matuge kindu kimwe na akiuga koguo kiria giothe Ngai atuikite kindu kimwe gutikae na mundu wa gugitigithukania na koguo divorce is possibly the most devastating thing mundu akigerera outside of death. It's possibly the most devastating thing mundu akigerera outside of mundu gukua thiini wa family. Na at least gikuo ni umenyaga ndurari na a lot of choices. Divorce ni mundu na iguaga no korwo hari undu ingirekire no korwo hari undu mundu ucio ngi agirekire. Malachi 2 verse 13. Ni muko he kahindo muthe ingimuhoya tudiru na topic ino turikie tucoke tuhoere family citu na ngoro iria cigikorwo ihutitio ni divorce. Malachi 2:13. Na riri kuri undu ungi wa keri mwikaga muihogagia kigongona kia Jehova na maithori manyu o mukiriraga na mukagirika tondu riu ni aregaga kwamukira mahaki na akaga gukenio ni indo iria mumurutagira. Ningi muragia atiriri Malachi 2:14. Ningi muragia atiriri hihi aregete ni undu ki? Gitumi ni undu Jehova niwe wari muira wanyu mwina mutumia waku uria wahikirie riria wari mwanake. Amen. Gutire uhiki wikagwo ndumaine. Ha niho njiraga andu please ndukae gwika uhiki ni undu wa maratathi. Ni tondu ona tungikorwo tutiriho ona baba wanyu ikorwo ndariho andu itura rianyu mangikorwo matiriho araiga Jehova niwe wari muira riria wahikagia mutumia waku riria wari mwanake. Gutire kihiko Ngai atakoragwo ari witness. Kana ni kia DC kana ni kia mabebe-ini kana ni gia kanitha kana ni kia muthigiti ati Ngai niwe wariho riria wahikirie mutumia waku riria wari mwanake. Akiuga atiriri na riu ni umuririire nguru Githogo kirega you have dealt treacherously
ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake, ona harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu na mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake, o mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa. She is your companion by covenant. Na koguo harĩ maũndũ maigana ũna divorce ĩkoragwo ĩkĩdeal namo. Number one, aroiga umenye nĩ harĩ na witness ya Ngai rĩrĩa mwahikanagia. Number two, umenye nĩ kĩrĩkanĩro mwarĩkanĩire na mũtumia waku. There was a covenant and you have dealt treacherously. Ũmũthĩ nginya thĩ cia government cia gũkũ thĩ nĩ macainanagĩra treaty na makoiga we ũririkane nĩ twacainanĩire karatathi. Ona andũ a siasa nĩ macainaga memorandum of understanding. Nĩ ũrĩ wacigua. Na makoiga we ũririkane nĩ twacainanĩire memorandum of understanding. Rĩu arakiuga atĩrĩrĩ, ririkana harĩ covenant mwekire we na mũtumia waku. Neo covenant Aroma ĩmwe kuma mũhari wa 25 gũthiĩ na hau kĩanda yugaga andũ aya they are covenant breakers. Rĩrĩa mũndũ enyitithania with a covenant akoragwo enyitithanĩtie gũkũ thĩ na igũrũ. The covenant is affirmed and it is witnessed in earth and heaven. And when there are vows, maandĩko moigaga rĩrĩa mũndũ aingĩra in a vow akoragwo aingĩrĩte into a debt. When it is a covenant, you are due to keep that covenant. Ngai akoragwo ona oigaga kaba wage kwĩkĩra any vow. Kaba ndũkamwĩra nĩ ũkaringa thĩ na igũrũ, nĩ ũkaringa cania na tana cinyitanĩtio hamwe nĩ ũrĩa ũmwendete. Kaba wage gũkanoiga ũguo. Tondũ wa rĩrĩ, ũngĩthiĩ ibuku rĩa Jona, mahoya ma Jona chapter 2, no wandĩke handũ. Maandĩko moigaga rĩrĩa Jona ameririo nĩ kĩũngũyũ, kana tũrore tondũ no several chapters back there, nĩ tũgũcoka. Njarie ũhoro wa vows. Jona rĩ, akoragwo nako. Manjĩkĩra nĩ tũkũmũcaria. Mahoya ma Jona. Jonah chapter 2, the prayers of Jonah. Go to the second last verse. Verse 9. Araiga, nĩndĩrutagĩra magongona ma mũgambo wa gũcokia ngatho, nĩngahingia mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire. Mahoya marĩa mothe Jonah ahoire arĩkĩrĩirie na haha. Akiuga rĩu nĩngũrĩha. When you vow, you pay the vow. Akiuga nĩngũrĩha mĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania nĩ kwa Jehova. Verse 10, nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu. Na koguo rĩrĩa mũndũ ekĩra vow, marikana andũ arĩa moigaga niĩ Ngai ũngĩkana nginya America. Ũngĩkana ningia mũkĩra ũyũ wa thĩna. Niĩ ndĩ fastaga 6 days a week. Niĩ ndikaga kanitha. Niĩ ngũtũra hũraga ndarama. Niĩ ngũtũra ngũgocaga. Jona arĩ kĩũngũyũ-inĩ nĩ tondũ he had made a vow to serve God na gũthiĩ kũrĩa guothe arĩtũmagwo. Na rĩrĩa oigire rĩu nĩ ngũrĩha mĩhĩtwa yakwa, Ngai akĩarĩria kĩũngũyũ gĩkĩmũtahĩka. Na nĩ kũrĩ andũ matũire nda ya ciũngũyũ nĩ tondũ wa mĩhĩtwa mehĩtire na maandĩko moigaga foolish vows. They made foolish vows cia kũmanipulate Ngai. Tondũ nĩguo twĩkaga kũmanipulate Ngai. We Ngai ũngĩnduta ĩno thibitarĩ. Njigua ĩno COVID nĩ yathira. Niĩ ndigũcoka kũruta wĩra ũguo ndĩraruta. Ngũcoka gũthiĩ ngĩonaga athĩni na ngĩmateithagia. Ngai no angĩara kũhonirie
no rĩu nĩwekĩra vow na nĩwatuĩka kĩrĩa nĩwagĩa na thirĩ. Rĩrĩa oigire nĩekũrĩha kĩrĩa ahĩtĩte, Ngai akĩarĩria thamaki. And this is important, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno, they don't understand the power of vows. Jesu akiuga wereke yes yaku ĩtuĩke yes, na no yaku ĩtuĩke no. Tiga na mĩhĩtwa. Tondũ mĩhĩtwa nĩ kwĩrigica werigica na nĩwaingĩra thirĩ-inĩ. Na Jona akĩmenya ona hoete akĩhoya no amenyaga harĩa thĩna ũrĩ. Na maandĩko nginya hĩndĩ ya kĩhiko gitũ nĩ twerigicire na mĩhĩtwa. Na koiga inyuĩ nĩ mwarĩire ng'ũrũ mũtumia wa kĩhiko kĩanyu rĩrĩa warĩ mwanake na ndarĩ witness. Ngai arĩ witness. And so when it comes to vows, we should take them very, very seriously. Kana nĩ vows cia kĩhiko, kana nĩ vows cia ici andũ mekaga haha na harĩa. Mũndũ akĩhoya akera Ngai, niĩ Ngai ũngĩhe ũyũ wĩra ndĩrĩkũrutagĩra 30% ona ti 10. Ndĩrĩkũrutagĩra andũ makamaka. Ũkaheo ceki ya mbere. Kera Ngai no akĩmenya ũrĩa mathire maraingĩhĩte. Ndirarĩ wĩra mĩeri 6, we nĩ ũkũ understand. Ũkamerio nĩ kĩũngũyũ. Ũkahoerwo, ũkaanointwo, ũkafasti. No maandĩko marauga atĩ mũiyũirie kĩgongona maithori na mahiki manyu Ngai ndangĩamũkĩra nĩ tondũ harĩ kĩrĩa mwambũrĩkire, there is a covenant. And so haha ti hakwanointwo kana pastor gũka mũciĩ akanointi nginya ndirica ciaku na agaitĩrĩria maguta. Haha nĩ haku hakũhingia kĩrĩa mwĩranĩire, kĩrĩa werĩire Ngai. Malaki 2. Verse 15. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩeta gwĩka ũguo mwĩkĩte angĩkorwo atigarĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. Malaki 2:15. Rĩu gũgĩtariĩ atĩa? Hihi nĩ gwĩtigarĩte mũndũ ona ũmwe wanyu ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto? Rĩrĩa Ngai amĩkire one, rĩrĩa tweka kĩhiko, rĩrĩa mwanake na mũirĩtu manyitana, Ngai amanyitanagia a remnant of his spirit. A remnant of his spirit. Na koguo, number 1, God is witness. Number 2, there was a covenant. Number 3, God made them one in the spirit. A remnant of his spirit, he made them one. Number 4, God was looking for a godly offspring. Rĩrĩa kwagĩa na kĩhiko kĩa andũ a Ngai, Ngai akoragwo agĩcaria ciana thingu. Ngai akoragwo agĩcaria ciana thingu. Ndika nĩ ũraigua andũ makiuga tũgĩe ciana nĩ ũndũ wa kura. Tũingĩhie kura. Rĩu kura citũ cigũgĩteithia atĩa? Na imwe irathiĩ kwa Ruto na ingĩ kwa Raila. Tondũ rĩrĩa twaciragia kura ciothe cia Gĩkũyũ irathiaga kwĩ mũndũ ũmwe. Tũticiaraga ciana nĩ ũndũ wa kura. Aca, nĩ Ngai ũkoragwo agĩcaria a godly offspring. And so number 4, divorce, and this is probably more important for us than anything. It devastates ciana na ika-destroy generations to come. Na rĩrĩa mũthuri na mũtumia matigana, tondũ gũkorwo na mbara nyingĩ, matiririkanaga kũhe teithia ciana process. Nĩ tondũ ĩno nĩyo ĩrarĩ covering yao. Nĩ ta o hĩndĩ gũkũ kũiyũrĩte na tornado na mbura na kĩ, rũgito rwaku rũgoka rũkeherio, mbura ĩkaharũrũka ĩgagũkora ĩgakũhehia. The covering of the children yũkaga ĩkeherio. Ĩkiuga atĩrĩrĩ, therefore take heed to your spirit. Therefore take heed to your spirit. Nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio ahikirie mwanake. Tondũ ũcio wĩmenyerere maroho manyu, nĩguo mũndũ ndakananyarare, wĩmenyerere roho waku. Na koguo kĩhiko is a very, very spiritual thing. Na kũrĩ hĩndĩ mũndũ angĩkinya anyarare mũtumia ũrĩa ahikirie mũnini.
ukaigua Uhuru ni arahingurira andu no macari ungi koguo ugeciria riu nawe ni ugucaria ungi ni hari uria wahikirie wi munini ucio ni we urerwo ndukareke roho waku wage gukorwo wi keen. Be keen, because ngoma ni arehaga kunyarara mutumia wa wanake waku. Ugeciria ungihikia kangi ka miaka 30, ungihikia kangi kena degree, ungihikia kangi keru kana kairu, hindo niguo agikeno giaku gikuiganira. Oti Ugikuyu, oti Gikwanyu, one Ngai uroiga. Wimenyerere roho waku. Ni kuri andu mugikara na thi mambiririe gukwariria, umenye uyu ni guchafua arachafua roho wakwa, na njira iria arenda kundwara egutuma nyarare mundu uria Ngai aheire, na egutuma nyingire kundu go break my covenant. Wimenyerere roho waku. Ucio ni responsibility yaku, ni tondu thi iyoire andu tumeme na radio na TV na Facebook na maundu macio mangi maire nyamu cia guchafua ngoro yaku. Where it is your responsibility kwimenyerera. Ni tondu kihiko kina value guku thi na matuini na ngoma ni erutire kurwa nakio. Na maandiko makoiga kiria Ngai endithiritie gutikagie ona umwe, ona mwana, ona nyina, ona cucu wao kana neighbor, ona muhunjia uguka gatagati kao. Amen. Na koguo rimwe ni tuonaga mutumia ni auma kanitha uria ni oka kanitha uyu tukamuria ku muthuri gai hiuri ni aremeire kanitha uria tukamwira coka ndukareke rimbaras yuke gatagati gaku na mundu uria Ngai akwithanirie nake. Kihunjio gia Apostle Jacob gitiri na bata gukira kihiko giaku. Wimenyerere roho waku. Wimenyerere roho waku. Ni tondu Shaitani ikaraga gichafuaga andu. Haya, number 16. Ninge Jehova Ngai wa Israeli akumwira atiriri, ndigano ya mundu na mutumia ni ndimithurite. The Lord God of Israel says he hates. Na ndikana kuri kindu kingi maandiko moigite Ngai anyararite kana amenete kana athurite. But we know he hates divorce. Ngai ni athurite divorce. Tondu wake it covers one garment with violence. Ikoragwo ubreakite covenant, ubreakite witness ya Ngai, na thakame igakorwo kuhumbirite kiriro gia ciana, arata mugatigithukania, family mugatigithukania, besha mugatigithukania, mukapasua relationship yanyu na ya uria Ngai amuigite. Riu ri ikejugio Ngai ndamenete divorces. Amen. Ngai ti divorces amenete divorce yenyewe. Ni tondu wa the violence it does. Because of the violence it does. He maundu matatu ingenda kugweta. Number 1, ni riria mundu oka kuhikari akoragwo ekirite neti na agekira itagwo veil, agekira veil oguo. Riria tuoria no kunengera mwiritu uyu kuri muthuri uyu kana kwi mwanake uyu ahikio, mwanake undu wa mbere okaga akeheria veil, itagwo tene kuyu kana tumite oguo neti, akaruta neti. Na koguo ni kuga ni covering ya muthuri uyu
nĩ ngira covering ya mũthuri ũyũ ũngĩ. Na thĩinĩ wa maandĩko rĩ, mũtumia ũrĩa ũtakoragwo na veil, the unveiled woman, ĩkoragwo ĩrĩtwa rĩa prostitute. Nĩ rĩtwa rĩa mũtumia mũmaraya, the unveiled woman. Na nĩkĩo mũtumia mũirĩtu arutagwo neti nĩ ithe akanengerwo mũthuri. No rĩrĩa divorce yahanĩka rĩ, neti ĩyo ndĩcokagio. Gũtirĩ mũndũ ugaga rĩu kĩreke ndĩgũcokie neti nĩgetha ũcoke kwanyu. Na nĩkĩo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luka atĩ Mathayo 5, I think Mathayo 5:32, atĩ rĩrĩa mũndũ gũtiga mũtumia wake, mũtumia ũcio amũtuaga an adulteress, amũtuaga mũmaraya. Literally, ti tondũ we nĩ mũmaraya kana nĩ areka maũndũ ma ũmaraya, no akoragwo exposed in the spirit, agakorwo she is exposed out there. Na ũngĩrora mũndũ ũcio, relationship iria akoragwo attract nĩ cia andũ arĩa meciria mao no ma ũmaraya. Na koguo mũndũ ũcio ona angĩbatara gũkorwo atĩ nĩ arenda kũhika kana arenda gũkorwo na mũndũ ũngĩ, andũ arĩa othe maramũrũmĩrĩra nĩ andũ a kũmũthakĩra na kũmũhũthĩra ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Na koguo mũndũ ũcio spiritually nĩ abataraga either ithe mũmũciari amũcokie neti, kana mũndũ a spiritual father oke amũcokie neti ĩyo nĩgetha atuĩke mũndũ mũhumbĩre, na nĩgetha relationship iria ingĩ egũkorwo nacio, mũndũ ũrĩa ũngĩũka na njĩra omwone nĩ mũtumia wa gũkorwo committed, no ti mũndũ wa have fun na gũterwo ũcio. Amen. Na koguo, one of the things we do when we are dealing with the people, mũndũ agĩkorwo nĩ agerete divorce, nĩ gũcokia neti ĩyo spiritually. Tukahoera mũndũ ũcio Ngai amũhumbĩre rĩngĩ. As a spiritual father, I have that authority. Nĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ, aikorwo ũcio nĩguo exposed in the spirit, it means everybody around spiritually mamuonaga ũguo. Na koguo o mũndũ wothe kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ kanitha ũroka gũkuona rĩ, ndarakuona as if you are worthy of commitment. Arakuona as if we wĩ mũndũ wa gũthakĩrwo haha na harĩa. Nĩ tondũ spiritually you are exposed. Number 2, Ngai arutire Adamu rũbaru. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa Genesis 2, akĩhinga harĩa arutire rũbaru. Ũngĩruta rũbaru rĩ, rĩrĩa andũ matigana rĩ, nĩ rũbaru rũmunyũragwo. Rũbaru rũkamunyũrwo, mũndũ rĩu agakorwo ũyũ ena kĩrima haha na nĩ thakame araita. Maandĩko marauga they cover themselves with violence. Na ruo rũbaru rũrũ rĩ, rũgakorwo nĩ kũrũra rũrorũra. Kĩngũrie we, ũngĩkua rũbaru rĩ, ira athuri mararĩ gũkũ makĩria mbaru, ũngĩkua rũbaru umagarĩte ũguo rĩ, nũ kũrũmagĩrĩra? Rũbaru rũgĩitaga thakame, who will follow you? Githĩ ti magui na hiti na predator iria ingĩ? Na koguo rĩrĩa mũndũ matigana, ũgakora mũndũ ũcio ona mũhoi ene mũndũ wa Ngai, ona ena ũira, kĩrĩa kĩramũrũmĩrĩra nĩ magui na mĩthige na hiti. Rĩrĩa areciria mũndũ maybe nĩ serious, agakorwo ũyũ aratũire mũthige, akore no nĩ magui maramũrũmĩrĩra. Nake mũthuri ũyũ nĩ tondũ haha hena kĩhoro kĩatigarire, no thakame ĩraita, kĩrĩa kĩramũrũmĩrĩra no predators. Koguo mũndũ ta ũcio nĩ wega oke ahumbĩrwo rĩngĩ, tondũ Ngai ti wa blame.
Ngai ti divorcees amenete. Ngai ne divorce amenete. And so spiritually, ni wagĩrĩirwo ũke ũhumbĩrwo rĩngĩ. Oguo Ngai ahumbĩrire Adam. Mũndũ ũcio ũke ahumbĩrwo rĩngĩ nĩgetha akorwo ready. Maandĩko matinoiga mũndũ ũcio gũtũra adulteress the rest of her life. Aroiga at that moment, unless something is done, mũndũ ũcio nĩ exposed. Ũndũ wa gatatũ, nĩ tondũ wa the nature of divorce. Na ũrĩa ũkoragwo na marakara maingĩ, nĩ irehaga a lot of bitterness. Na ĩgatiga bitterness. Na Hebrews 13, no Hebrews 12, sorry. Ikoiga atĩrĩrĩ, na mwĩmenyere gatagatĩ kanyu gũtigakorwo na a profane person or an adulterer. Na mũpursue holiness, na mwĩmenyerere bitterness, tondũ mũri wa bitterness, the root of bitterness defiles completely. Na koguo andũ magerera divorce, it's very easy to develop bitterness. Na bitterness ĩyo ĩgoka ĩka-defile everything. Ĩka-defile mwĩrĩ waku, ĩka-defile mbeca, ĩka-defile meciria, ĩka-defile relationship. If it is not dealt with, Ngai angĩaga gũgũteithia wohere no munyore mũri wa bitterness, ĩtuĩkaga a big problem wherever you go. Koguo rĩ, ũkorwo we ti ogerete maũndũ maya rĩ, no ũteithie mũndũ ũngĩ. We wĩna authority ya kũnyita mũndũ ũcio mwĩre maũndũ ma ogereire nĩ maritũ mũno. Number one, reke tuohere mũndũ ũcio. Amen. Nĩ njũĩ nĩ ũritũ, reke tũmohere nĩgetha gũtikagĩe na mũri wa ũrũrũ. Gũtikagĩe na mũri wa ũrũrũ ngoro-inĩ yaku. Number two, tũkũhumbĩre. Ũcarie a spiritual parent. Mũndũ ũngĩkorwo a spiritual parent oke amahumbĩre. Ahumbĩre hau hana garment cia violence. Hau hacomoretwo rũbarũ. Hau arutĩtwo neti, oke acokio neti, nĩgetha spiritually ahote gũkorwo na relationship ĩngĩkorwo with commitment. Bwana asifiwe. And secondly, because mũndũ ũyũ nĩ akuĩte rĩu roho wa adulteress. We ũrũgamĩte, you have to be very careful. Amen. We ũrũgamĩte, you have to be very, very careful. Because they are exposed in the spirit. Nĩ mahotaga kũ-defile everything around them. Ginya kanitha, ginya mũciĩ, ginya sisters. Nĩkĩo wahota kuga mũndũ ũmwe nĩ atuĩka divorced thĩinĩ wa mũciĩ, ciambĩrĩrie gũbuatana. Ũguo nayo sister yake nĩ arũmĩrĩire, nake mũratawe nĩ arũmĩrĩire, prayer partner wake nĩ arũmĩrĩire, mũhunjia mũratawe nĩ arũmĩrĩire, kanitha ũkaigua kanitha wothe waiyũra divorce. Nĩ tondũ matiadirire na ũrĩa wambĩrĩria kũ-invite predators. Na koguo no uge gwakwa nĩ kwega. Maandĩko marauga rĩrĩa ũmwe hurt in the body, we all hurt. Gũtakĩrĩ mũndũ wĩ mwĩrĩ wa Kristo we wike. Gũtirĩ mũndũ wĩ mwĩrĩ wa Kristo. We wĩ guoko, niĩ ndĩ kũgũrũ, ũrĩa ũngĩ nĩ ũthiũ, ũrĩa ũngĩ nĩ ngingo. Na ngingo ĩngĩgĩa na ihũha, mwĩrĩ wothe ũgĩaga na ngaĩ. Na koguo ndũkoige gwakwa, niĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ aya matamenyagĩrĩra athuri ao. Gwakwa na nĩguo niĩ ndĩmũthambagia magũrũ, na wakwa na ndangĩnyuma ikuhĩ. Ũmenye tũrĩ othe, we are part of each other. Na koguo ndingĩkenera rĩrĩa mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũragwo. Nĩ tondũ they are part of me. Na rĩrĩa ũmwe witũ athiĩ gĩra kĩũndũ ta kĩu, nĩ wega tũkamũrigicĩria. Nĩ wega tũkamũnyita wega. Na twamenya anagera maũndũ macio, tũkahoya Ngai amũhumbĩre
na amweherie root of bitterness, na acoke amũredeem. Tondũ ũndũ wa mũico, God is in the business of restoration. Amen. God is in the business of restoration. And the restoration is usually better than the first one. Bwana asifiwe. Na kuguo mũndũ ũcio Ngai ona no amũhe an end better than the beginning. Kana nĩ akũhika kana ndekũhika, mũndũ ũcio angĩnyitwo nĩ andũ a Ngai, marigĩrĩrio make magakorwo na riri gũkĩra kĩambĩrĩria. Hallelujah. To nginyagia aingĩre a toxic relationship. To nginyagia atũre wa maithori. No agĩe na mũndũ ũkũmwenda gũkĩra wa kĩambĩrĩria. Hallelujah. So we have a lot of hope. We have a lot of hope. No nginyagia tũhote kũdeal na andũ aya ta arĩ na ariũ ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hallelujah. Ketwarahuke. Ngũrũgama hata a spiritual father. Na we ũrũgame hau as a representative. Ũkorwo kũrĩ mũndũ in your life ũgerete through divorce. Kana niwe, kana nĩ mũndũ ũĩ, kana nĩ a son, a brother, an uncle, na no wende tũmahumbĩre harĩa matuĩkĩte exposed. Just lift up your hand for their sake and then tũmahoere. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndahoera andũ aya marepresentetwo nĩ moko maya moetwo. Ngai witũ nĩ magereire maũndũ maritũ mũno, nĩ matuĩkĩte a kwamũranio. Mwathani ndahoya ũhumbĩre kũrĩa matuĩkĩte exposed. Mwathani we nĩwe ũhonagia, ũkeheria mũri wa ũrũrũ, we nĩwe ũcokagia glory thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ironda ciao twacihumbĩra nĩgetha marigĩrĩrio mao makorwo na riri gũkĩra kĩambĩrĩria. Ndaregana na roho wothe wa condemnation, ndaregana na roho wothe wa shame, ndaregana na roho wothe wa resentment na bitterness thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ mahonie kumanagia rũciũ, mambĩrĩria rũgendo marĩ andũ erũ. Kumanagia rũciũ, relationship iria mangĩkorwo nacio ikorwo nĩ cia tene na tene, ikorwo nĩ cia gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatũma kiugo gĩaku kũingata hiti ciothe na magui na predator iria irũmagĩrĩra andũ a Ngai, kũmarehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndahoera maroho mao Ngai, ũmagitĩre no mekĩre hinya. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime.